Mwirole liwa keogwa bagusho gamuhera ni uduwa kao uduka unone tuwa kilikia gusho kileria. Gukora kwa gana gukore tuwa gekuira. Ate hidiriora bereri ya biashara modu ni asagura ga site. Na site tuweruo hidiriora asagura nuwagilu ni gukoruo okimenya aguli nea. Nuhusio uradhiko igira idoisio uragura. Duga kegure ido utuare kodo itakaguruo usine kana utuke wakuhiga biashara yaku. Na tuinake Mr. John Orohaha, Mr. John Gaho, nigetha dhina bere na kututaithiriria ure tukugia na biashara kana tukura mata biashara shito. Nitualikia kusho kireria Mr. John, I'm sorry for that. Thank you. Miku ino ni mita abone kuthia. No, mita. Ya kinyoa. Ya, yeah. Yes, nitualikia kusho kireria. Na liu ni hena udugio ukole to ukeda kujira. Dakura wabe urogamire haha. Uhoro wigi capital. Kana besa shia kwa ya biashara hiyo tondu ninyonaga mudu agithiaga kobaruni nigetha abiririe biashara ninyonaga mudu agithie agasave to pesa twake kahora kahora akabiririe biashara nigetha ugie na capital ri ukuita capital ku riu ri biashara dakwira ndiambagiriria hindi ri orona indo ni ciigwo hau mudu no mwaka abe efange na dakwira kwina biashara nini kwina biashara ya gatagatini na kwina biashara nene ugo ni kuga atiriri kwina biashara rafatara tufesha tunini for example biashara ya kwedia smoke to no biashara ri rafatara besha nini mno biashara ya kwedia matube ona ina magana matatu ni ukwajire ni ukwajiria no ri ugikoreda kwajiria biashara ya dukari ni urafatara kuma ngiri mirongo itandatu guthie na iguru kwenduke ngi uku urafatara tu griko griko mi kogo no makoko kemenya atiriri ndireda kwajiria biashara nema niguo thaici no ndungimenya ati urenda kwanjeria biashara thaici no mige thaici no mwaka wifa wifage na gwifage ni kuga atiriri ndirenda mbeca ici for example I called that shilingi ngiri igana rimwe ri ngiri igana rimwe ndungicio no rimwe no mwaka umenya hariku ikuma wabere I called that ngiri igana rimwe no abiruthiria ni wiro riko ndiraruta angikoro ni kwandikwo wandikitwo ri for example tuge ni wandikitwo urona shilingi ngiri mirongo igana itatu norenda kwanjiriria wira wa shilingi ngiri igana rimwe no mwaka umenya atiriri mahuthiro makwa ri I mahuthiro maria makwa ati no mwaka ahuthire mbeca ici tiga luxury maundu maria utagire gwika ati to mwaka ndite nyuite na ngomete ri ndahuthira mbia cigana njeretie raha woni atiriri ni mbia cigana ungikorwo ugisave na gusave tigo save mbeca ukiigaga rungu wa mukondoro no urihuthira ni usave ugitwaraga handu uramenya atiriri mbeca ici ndaciga ona kungiuka atia kana atia mbeca ici ndambia guciga ni tondu wa biashara in short ndirenda kuga atiriri wambie kuiga mbeca iria urabatara ni tondu wa kwanjiria biashara fulani angikorwo ringi ni ukoretwo ukiiga ri na mbeca citiganite ri ukoretwo ukiiga ku no ukorwo ukoretwo ukiiga gikundi-ini no ukorwo ukoretwo ukiiga bengi no ukorwo ukoretwo ukiiga sako kana kungi kuria ukoretwo ukiiga kuria andu maigaga mbeca ikundi-ini mabengi-ini na kundu ta kou no uthie into that institution kana bengi iyo sako iyo umere atiriri nie ino niyo proposal yakwa ndirenda kwanjiria biashara ihua na ou ndirenda kumiiga handu hana na ni nyonete handu ha kuiga na biashara ino ndaguthiriria ri irihaga mbeca ici thiini wa institution icio ri ni cikoragwo na andu na advisors agukw advice na kuona atiri na nima mbeca ici tungihenge mundu uyu ri icio aratuithia tumwongerere ri no cicoke na mangiona ni igucoka ri kengwire ma angikorwo ni marona ni ukoretwo wi customer wao na customer mwihokeku ni megukunengera mbeca icio uthie wige biashara hindi iyo ni hindi iria ukoretwo ukiigi ukiigithia angikorwo ndukoretwo ukiigithia ri mundu ni aroraga ringi no ukona murata ukaria na murata na ukamuhe proposal he kindu twitaga proposal ni handu wikarite thi ukandika ino niyo biashara irabatara mbeca ici irionaga mbeca ici wina murata ena mbeca no mwire atiri nie ndirenda mbeca ici njige biashara ino na iriheaga mbeca ici mwandikanire onokorwo muguthie kwa wakiri tondu maisha ni kuriski ona ngikorwo ndangirigana rimwe utangi risk gutiri undu ngika ati murata ucio ni egukuona na akuiguire to a friend indeed is a friend in need murata ungiguteithia hindi iria wina thina ucio niwe murata akunengere mbeca iria wanjia kwonjorithia na tondu wina hakiri cia kwonjorithia ri na wina wendo wa kwonjorithia ri yani kuruta biashara ri ngai ari iguru ni ekorora wega waku arore hinya waku na akurathinwe biashara yaku na wanjirie biashara wambiririe biashara
Ugo no go kukura daishi. For the capital. Mm-hmm. Amudo ni ya kifage. Uifage okahoro okahora. Na doga ikaramuno? Kegure doga ikaramuno. Todo elia ya wono omudi li. Oge ikaramuno ori. Nyeko. No omikura ina mudo? Ina mudo. Ina mudo. Kitaru mine kukwira. Kuhiri da korago na idea. Wage na idea li. Wabiria kwa jiodo shiole. Oga kora atiri li. Ai. Hadole dia shiragia kuiga kinari. Namanama ndika li meri. Oga kone hajiri li. Taru kuri mwede shiriti kuiga makara. Makara maitagona roli. Ndiyo kwari, that was in 2014. Geji ya wita makara maigimu nonanya lekia doeri. Maedagia makara hawi. No hedi adaso kirego dihodu dha meri. Dakolile mudu aitete makara. The same place. Ndiyo ni kudame nire. Wagi ya nae dia. Ndabesha na henyo tori oge hoteka. Tika kumiga muno. Tika kumiga muno. Toto nika yura kwa hira ya dia. Nogira kumitithia hira ni kweo mudo. Kweo mudo. Mudo uki. Besha siya duwa na henya. Adu majiri ya biasha. Biashara. Sawa. Ni ati ya mudo wagi hota huikadaka ya kuri ya besha siya biashara. Narigi ni kukigi ya gana kaudo kautu kumuru. Kaudo mute kufage ire. We utorite uigite uine siya biashara. Na ke mwana ni aru aru utuku. Na nirame nyaduri na besha igi. Otiga ili ya wigite siya biyasara. Oku watate ya kui control kana kui kugia na that discipline. Ati do kugia ila ili ya siya biyasara ukafaweha ngina ajiregi. Tarake gwele ya tiriri. Niha udumwa deke diya kumenya dhino wa maisha. Na gwele mwirorali. Botire odo ta emergency. Nibuwa. Do gigia doali uge na emergency. Tige koriruwe kia da besa nyige muno. Ili otake otha kui? Kuiga. Na nikio ginya adhirikari ito ya furori ya lehire nya mutaye na HIF. Dai chege koroni ore hasiri kimagana matano mweri ire ona kugiuka ndwari ni uramenya orire ni ni Jesus ni I'm sorted kogwo ndungihutia besha cia biashara ati uratwara ndwari ni tondu orire we ni webangire mwana uriku mwana uri andu ni maikare mebangite uikare webangita na miena yo na miena yo the na besha angikoro uratuire ni cia biashara no uraciga cia kwanjia biashara tiga guchihutia ona guko ndu uriku etha anja na njirengi biashara si kareha? Si kareyo hau. Si kareyo hau. Isho tika na nasio. Isho lesia biashara. Ona mwana agiruwara. Ona mwana agiruwara. Edo duna ajiregi. Nadugetere mwana agiruwara ya tuenyite biashara. Uefa agioro lewu. Tika kuga atirele. Niedira uga atika idare kudagula de mohujia. None jira kado atirele. Ikara uefa agi? Uefa agi. Siyana ni iruwaraka. Natoshiyana. Ona ni iruwaraka. Nikio geri ya kule hao kone tayene ichef. Nikaza waruwaraka na siyana siyaruwarari. Ona waka dako wera nore diye divitari. Nego. Gakora wa gemenya te dokuhutia besha ili ogega biashara nasio rosi wetei wetei ndio he mudo ajuri kiuria hana ni gukiuria ciure icio ciothe thuthaini na ndaigwa ni kiuria very crucial no ni haria muiso ini ni gukorwo githoma asuratio nigetha tukorwo tugiteithia athikiriria aitu na eroreri no no todet kumenya tere ri biashara ni to identify the place ni ho ha turaiga biashara na ni to amenya aya niyo aguri aitu na riu ndina besa ndiraigite hi ni kia mandiraliaga njuke nyanjiririe biashara ngumenya biashara iria njega atia ngomenya biashara iria njega atia uhoro cio ugiuka kuiga biashara ri ndukambie kuiga mbeca utekomenya biashara ri urenda kui urenda kuiga no muhaka wake na hau karo athikiririe muno karo ni athikiririe muno tondu ni ukoreto anjuria kuguo karo hare hothio ri itikira guthikiriria ndetwe na hau ni ho ndirauga ndukaige biashara ndukaige mbeca utekomenya biashara urenda kwanjiriria no kienda kumenya biashara ya kwanjiriria ri mundu ekaga mathabu mahuthu muno ciothiriria ndu ona kiria marahuthira muno ni available ni marakiona na njiriria ya na ihenya he mundu uramanengera kindu he mundu uramenderia kindu kiu na ngikorwe ho ni aramenderia ri ni aramenderia uri akwagireire wone kana kwina opportunity na hau niho twitaga an opportunity notice an opportunity a business opportunity agikorwo he na opportunity tafadhali agikorwo na kindu andu marabatara na gitiri available na we no uhote gukiona marehere na ihenya ya biashara iyo na wabie kumende kumedeli mego giuka taru for example go example emwe agikorwo we na guku andu mari magango betu ndiathiete na gukia bu ndirona kuku na business opportunity nyingi muno andu ni mararithia ngombe bio na agikorwo wakia bu omenye uguo andu ni mararithia ngombe bio no aruthiria nduka iria ciredio irio irio iria quality corona andu aria mararithia ngombe ku ri matiragura irio ku maragira kungi mataoni mangi niki ni kuona atiriri ringi ni magurite ku makona ringi matirateithe hagiye na mundu kana hagiye na andu meguthondeka irio iria andu aria marenda mundu ucio ni ona business opportunity na customer cie ku cie ri ndire available undu ucio ngitaruthiria andu guku taoni
kana hari ukoragwo niki mariaga muno wina bia cia kuma kumathondekera kanyamuka umariaga muno kana kanyamuka umuhuthira wa muno ndukigethe umarehere umenderi na nimekugura wow yes thank you heo ndukugite hara kafere wigie guoya na guoya ni iherithia no ni gukora mundu ni eriragiria kuiga biashara okinyo hindi ya kumiga kwa kuiga ikahara mundu angihota ku overcome guoya ucio atia rĩu rĩ andũ aingĩ magĩaga guoya na nguĩra tũguo ũguo guoya nĩ iherithia na guoya ũtũragia mũciĩ na ũkĩa ũkĩa nĩ thĩna ũngĩtũra wĩna guoya rĩmitorio nĩkĩo njugire maica nĩ kũ risk ona gwĩka maũndũ marĩa atuĩkaga ona gũka hana kũ risk tondũ wa rĩrĩ ndĩrĩthiĩ na nduma ndĩrĩgera kũndũ ndiramenya kana ndĩrĩcemania nĩ kũ risk no kũ risk kana nĩ ndĩkinya ngai nĩ waũ nĩ ngai no niĩ nĩ njĩkĩte mathabu makwa ngamenya atĩrĩ nĩũka gũkũ ndĩgera hana ndĩthiũna the same thing ũkĩanjĩrĩria biacara rĩ he kĩndũ njĩtire proposal nĩ ũramenya ndĩrambĩrĩria a thiĩ nginya z tiga gũkire ũndũ ta ũrĩa wokire wa covid that is a natural thing ũndũ ũtarerĩgĩrĩ ũtarerĩgĩrĩ no ũhandĩkĩte proposal nĩ ũramenya ũranjĩrĩria na ciringi ĩno na mũico mũico ũkonaha ũkona gĩkĩ koguo agĩkorwo nĩ wĩna proposal na nĩ wandĩkĩte maũndũ maku wega ũkũgĩa na guoya nĩkĩ na ngwĩre okorwo wĩ hau tiga kũgĩa guoya ambĩrĩria biacara wagwa rita rĩrĩ-rĩ geria rĩngĩ ndũkũgwa maita merĩ matatũ nĩ a gatatũ rĩa andũ makaugaga anjĩrĩrie biacara akĩgwa rĩa mbere akĩambĩrĩria ya iratũ akĩgwa rĩu araigire gatuka matheremete ona wamuone na ngari ĩyo ũcio ageretie ta rĩu ngĩonaga andũ ona gũkũ thĩka njiguaga amwe mambĩrĩirie kwendia iratũ na gũkũ mena masupamaketi manene mũno ũgwĩciria tiga kwendia iratũ mambĩrĩirie mawĩra maigana rĩngĩ mahandĩte nyeni ikoma ciothe no mũndũ akĩona ndegũkua ngo ndegũkua ngoro ndekwenderia ũguoya tondũ andũ matũraga mendagĩria ũguoya nĩ kuona biacara iria ingĩ ciranjĩrĩria cikagwa ciagwa andũ nĩ magĩaga guoya arĩa marenda kwanjĩrĩria biacara koguo tiga kwenderia guoya nĩ icio iragũire tondũ andũ acio rĩ he gĩtũmi kĩrĩa kĩratũmire igwe nawe wanjĩrĩria yaku rĩ nĩgetha ndĩkagwe rĩ geria gũthoma geria gwĩka research niĩ ngwĩciragia atĩ nĩ gwĩtigĩra metigĩraga makona ũyũ nĩ anjĩrĩria yake nĩ ya piki na ndirĩ cua kana niĩ ndanjĩrĩria yakwa nĩ ũguo mareka ũguo ĩ mũndũ arũthĩria ona ũguo arauga rĩ akona ai ngwanjĩrĩria gatuka na harĩa kaharĩ gatuka kangĩ karahingwo ona rĩu guoya ũcio rĩ nĩguo ngũrorereirie tondũ mũndũ nĩ ambĩrĩirie ũkĩgwa na nĩ ũramuonaga akorwo nĩ niĩ nĩ ndĩronaga John akĩiga biacara ya nduka ĩragwa arambĩrĩria biacara ya gũthiũrũrũkia ũcũrũ arahara arambĩrĩria ĩngĩ arahara niĩ na niĩ ngwaga kwanjĩrĩria hane ng'ania biacara nyingĩ igoga na ũcio nĩ ũhoro tũkwaria mũthenya ũngĩ tondũ wa rĩrĩ ndũngĩanjĩrĩria biacara ũmũthĩ na wanjie kũmĩrĩa ũmũthĩ angĩkorwo kwanjĩrĩria biacara ũmũthĩ na we expect wambie kũmĩrĩa ũmũthĩ ĩyo biacara hatirĩ kũndũ ĩrathiĩ yaga kũgwa ĩgũtũra agĩkorwo wanjĩrĩirie nduka ya gĩbiriti kĩmwe ũgũtũra wendagia gĩbiriti gĩkĩ kĩmwe na most like rĩ mũico no kũhinga ũkahinga angĩkorwo wanjĩrĩirie nduka na mĩtu ya gũthima na ratiri ĩrĩa ya gũthima na we ũrendia ũkarĩa faida yothe ona rũciũ ũkarehe mũtu wa gũthi gũtirĩ hĩndĩ ũkarehe wa mbagiti koguo ndũkanjĩrĩrie biacara ũmũthĩ na wambĩrĩrie gwĩciria ũkwambia kũmĩrĩa thaa ici no mũhaka ũmĩhe ihinda na tugaga atĩrĩrĩ maciama wanjĩrĩria biacara wambie ũmĩhe mĩeri ya mbere ĩigana itandatũ yake hetũka mĩeri ĩyo ũmenye biacara yaku no wendire kũmĩgũithia koguo wona wambĩrĩria biacara rĩ tiga gwĩciria kwamba kũrĩa immediately acha mĩhe mĩeri ĩtandatũ wamĩhe mĩeri ĩtandatũ rĩu nĩ ũkũhota gwĩciria rĩu ũrĩa ũkũrĩa thank you na hĩndĩ ĩyo mĩeri ĩtandatũ kĩrĩa ũrona rĩ invest back invest back nĩ kuga atĩrĩrĩ wona ciringi ikũmi rĩ wona ciringi ngiri ĩmwe rĩ wona ciringi ngiri ĩmwe rĩ angĩkorwo ũrarehaga kĩna rĩ ndũkĩongerere kĩndũ kĩngĩ nĩgetha nĩkĩo gĩũke kĩrehe faida angĩkorwo ũrendagia mũtu wa mbagiti rĩ wa gũthima rĩ ndũgĩthiĩ icio wona faida rĩ ũkĩrehe mĩtu ya mbagiti ĩ tondũ andũ othe matirĩaga ya gũthi ya gũthima angĩkorwo ũrendagia maguta marĩa ma marĩa momũ rĩ ndũthiĩ faida ĩyo wona ũrehe kani igĩrĩ cia maya mathara rĩ ũmaige hau nĩgetha
mathie na mbere kurehe faida. Wow. Yes, investing back. Tikuri ya faida. Mieri itandatu ni ya investing back kana ni ya gukura mwiroreri wa Kiheo TV. Thank you no oranjarithia. Thank you muno makiria ni ngukorwo ngithoma ndumiriri cio dagikaini ciakwa cia kurigiriria. Tugithiaga na mbere mundu gwito Mr. John. He mundu rauga ati no ende muno umutariri horo wa gwika mathafu. Tondu ringi biashara ya nduka ile hagaciringi imwe na hari osiringi imwe ndarimenya niki okoro ni thwiti ni okoro ni sukari ni okoro ni ki ndarimenya na ni arenda nginya kurutira ati ngai gicunje kuguo na ndarahota gutara faida na ndarahota gutara uri agurire tondu ararora akarigwo nyendirie kina una na faida rari kina ha ndaruta taithi ni ngutigia ni njagirwo ni kuruta taithi thini wa biashara yakwa ta tutaithie ni getha mundu uri wi hari urarigwo egwika ati ahote gutaukwo oh macio ni mara mahotho muno agikorwo ni mundu thomete computer ri ni ngimwira agure computer ete mundu wa uthomeire computer amwikire software ciko thini ni getha agura kindu ri ni gekirwo computer ini edia ri akauga ni ndaruta kogwa gicoka computer ni ari na atiri ni nyendetie kina indo cigana ona ciambia cigana ona iri itigarite thito ni ci na computer ni ri mwira atiri faida yaku ni weno ai koda githomete githomo ku gya computer ri oya ibuku na karamu andika atiri ri ndagura kina na kina na kina ndagura mbeca ici ehe ndacoka ndakiendia mbeca ici faida ni weno ino niyo faida yothe ici ni cio mbeca iria ngurire ciothe mudo wa thwiti bigiji mudo wa tomatube uguo ni akuhota kumenya faida ni gutaru ati ati ni ukumenya tondu wa riri urakemenya bagiti ya thwiti wendiri yo na ni uramenya bagiti ene yathire kuhe mbeca ici koguo ndungihota gutara faida bagiti itathire itathirite na angikorwo faida ni ciringi twendiri na warora bagiti urone itigarite thwiti twendiri umenye faida nduri uragia nayo tondu faida no thwi no thwiti koguo no urire thwiti ndungiria mbe mbeca koguo karora stock wiria wi nayo ukona kana faida already ni ingirite na ungiona ni ingirite ri hau ni ukuhota kumenya kandu ni ukuruta gicunji kandu kuri kana ndu kuruta angikorwo ni wonete kindu kana ndonete he mutumia ukugaga atiriri we ahingurire nduka na akiambiriria riu gukirutaga taithi no mirutireine yake ya taithi ri eciragia ngai ni kumurathima kumurathima muno tondu arumaga iria nyingi akahe ngai agatigwo na iria nini ahitiirie ha na ngai ni wokirathimanaga riu nuyu ni ukugite mutungatiri nie nikio ndirarigwa kana siri ici cioka uguo tondu ni ugire wi mutungatiri au maze wacia mari au hena githomo kinene muno au hena githomo kiamakiria maitha rimwe thiini wa kiuria kiu mutumia ucio auga arumaga mbeca nyingi tarumaga cia taithi tondu ngai augite gicunji giko gikumi gia faida gia maciaro ma make kia maciaro na maciaro no muturenta faida ngaida kwirite ari mbegu to ni arenda riri uhande mbegu ni getha ruci gacia igacia akwirite gicunji gikumi gia faida na ngwire atiriri ndukana he ngai tari kumukobithia acha ndukana he ngai tari kumukobi weru da gicunji gikumi no horo ucio uriganirwo ni niguo ungihe ngai tari kumukobithia ni ugwetangirira Wewe taki shuji gai kumi nori gani ruo? Wewe watwara kwa gai, no shuri gani ruo ne? Na kwa ya korora, eko na mudo haya na genuine ne. Na ruo nani tu mire haro abia shara? Eko na mudo haya na genuine ne. Nori ona gaira di mo direct. Kongo do age di okiru mesio de. Okire heka ni zaini. Wake de heka ni zaini ne. Roshi mo hake ya na kesi na shana. Diku si ani tu mire haro abia shara tu. Kore na dume kwa da kumenyo gu muno. O kahiri o haha. Na heno ke na kio raiga atiriri muraria uhoro wa biashara ngahenukwo ndatara nie ngoragwo o ndahaririria mbeca muthuri wakwa gataimana nacio agakuwa agathia kanyua nduraga njokaga na thutha na ingimwitia nyambie biashara ndahotaga kunengera wira wake no kunyua ngaumirira ku ucio ngwiciria no kigiri kwa kiri na kio tondu na ithuĩ ni tukurigwo tukumwira kumirira ucio no ndimutaririe tondu ariri waigua ndi muhunjia ri ni njikaga kindu twita counseling ona riu ngiuka haha nyuma handu njikarite thi ngitara mundu ngwire atiriri mutumia uyu ciringi yaku wihithire
Angikorwo ni akwanjiriria biashara na muthuri waku no ajohi, johi ni biashara ya? Johi ni biashara yake. We biashara ile urenda kuiga, ti biashara yake na muthiri imwe. Koguo we iga besha ciaku, kana uri cio hagirira ngacibu, ugacuria rungu agitanda kuri atathinda yake inama. Nginya hedira ikaigana. Waziga au no uri cio ya, tondu biashara yake ni jo? Ni johi. Ni johi koguo biashara ciake ahithe. Nginya hedira ikagana. Ni ciigana ri, atiga kwira muthuri wake atendira kuiga biashara. No ri muri uraigana ki. Na andu menda na ri. No ri burathi. Koguo meiga ithiri ne muno na besha ati ociga nyomba niende handu akahithe ka ni fegi kana ni chako acihithe aria cikaigana no guo kagira tugitiriha no nyende utaririe mwiroreri wake TV ukoreto oria tiriri hindiria mundu ambiriria biashara na ni yashika ni agirirwo ni guiciria horo wa kuhingura iwe ngi e the same kana agirirwo ni ku diverse tarure kio ni kio ria kiara muno biashara ni wajiriria ni yashika niguo biashara ni yashika no kuga biashara ni yashika umuthi ti kuga rucio ni gakorwo ishike ishikite biashara ni heagwo kindu tugwita a period of maturity a period of maturity todo biashara urame ajiriria iha yabiririe gukura yabiririe gukura ri haha ni gukura irakura ni ta mwana agikura mundu gwate ina mwana ucio ni arakura muno ni arakura ni aragia afia riu haha ni kwambata iramba irabata niko bata irabata umehe that period imachue he handu hangi kinyaga ya machua ri ukona mbeca iria cingiraga ri ni ciganaine nduko ciothe wiki ciothe kogwo yakinya ha itwikaga flat no githaka no yambie guikuru guikuruka kogwo handu haku kuhingura branch ingi utecirithie branch ingi ri abawe ciria atiriri how to maintain this business how to maintain kana ku maintain customer ciaku iri iratuma biacara ene ku ikure ikure uguo no guingiwa Thank you muno gushiri hau ni hoto guturihira muthenya wa muthi ni tugathi na mbere muthenya wa mandi mathaa na mahinda ota maya ona muthenya ota wa muthi nigetha tutigirire ati ni twamenya kuramata biathara sawa iroreri wakiheyo kaitwa kurathime uga kigo kya mwisho ni ndo ringenda gukwira ni thank you madam mase wa shama na ngwire ona muthikiriria ni tugukorwo haha niguo tugitariria a Kenya ngoro wa biashara thaici kwina covid ri mundu ina munyaka ni uri uraigite ga biashara ka gake tondu ucio ni mundu we yandikite ti uri muandike ari andike ni marainuki ari andike mushara no athire koguo cover we uigite biashara ona ngoro ndina thuri ya kwagire cover we na we taigite biashara ri abia gwiciria ni biashara iriku ungiajiriria todo no cio kwandikite ri no biashara aige aigite thank you muno hau ni watugutirihira tafarira ya uigithia mukaru no tugathie na mbere kumenya maige megie uhoro wigie biathara na muno muno kumira mata ndugathire mitambo timu ito ya mohoro ihaririirie uwega gutigirira ni makunengereria mohoro mare matida makihanika theini onaja wa furuli bye bye kinya hindi wengi